Ne agongoni a magongona ma Ũgikuyu magitafania igongona rĩa kwenjera na gũtambũra gĩtũmi kĩa mũgumo ũyũ kũgwa. Ta agongoni twacokania ndundu haha na twarora mũgumo ũyũ tuona mũgumo ũyũ nĩ Ngai ũgethete. Tondũ nĩ mũgũnda wa Ngai. O ta ũrĩa na ithuĩ tũrĩ mũgũnda wa Ngai. Atĩ rĩrĩa enda gũtũgetha nĩ atũgethaga. Mũgumo ũyũ ndũgwĩte wĩna ũru. Tondũ ũngĩarĩ na ũru ona inyuĩ nĩ mũkuona. Twerwo kũrĩ mũndũ wenjaga marima haha. Na arĩkirie kwenja marima agĩcoka agĩthiĩ. He mũndũ watemaga thara mwena ũrĩa ũngĩ. Na atemire thara agĩcoka agĩthiĩ. Mehera mũgumo ũcio kĩgwa. Na nĩ ũndũ wa mwanya mũno mũngĩrora. Harĩa mũgumo ũcio ũgwĩte, hatirĩ mbembe. Na hatirĩ irio nĩme. Kwoguo no Ngai wetereire kahinda karĩa kega, oe atĩ mũgumo ndũrĩ kĩndũ ũgũthũkia. Kũringana na agongoni aya arĩa akunũre bũrũri-inĩ wa Gĩkũyũ makĩhinga kenda mũiyũru, maugĩte mũgumo ũyũ, ũrĩa nĩ wa makĩria ma mĩaka 40 ndũrĩ na ũru kana gĩtũmi kĩngĩkĩra guoya bũrũri, ona kana rũrĩrĩ-inĩ, makiuga, ũgwĩte ũrĩ magetha ma Ngai, kweheria, gũkĩgĩa na mwĩhoko wa ũngĩgũthunduka nĩguo athuri marutagĩre magongona ma oho. Wĩra ũrĩa mũnene wa ndundu ĩno ya agongoni, ti magongona ma ũndũire, nĩ magongona ma kwaria na Ngai. Na ithuĩ nĩ ithuĩ thirikari ĩraheire gĩthaka kĩa ĩka 100 kũrĩa kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga. Tũrũgamĩrĩire rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, nĩgetha tũkagĩa na handũ, na tũgĩe na handũ harĩa tũrĩthiaga kũhoya nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ na ũthamaki wa bũrũri wa Gĩkũyũ. Rĩu maugĩte atĩ athuri a kĩama kĩama arĩa amũre no matabanie igongona rĩao rĩa kũhotithia ũtemangwo na gũcokanĩrĩrio, na ngũ ciaguo ikĩheo atumia arĩa akũrũ kana iheti nĩguo mote ngũ ciaguo. Watemengwo athuri arĩa nĩ gũkũ. Ngũ ici ciagĩrĩirwo nĩ kũheanwo kũrĩ atumia arĩa akũrũ iheti nĩgetha mote. Ũguo nĩguo Gĩkũyũ ekaga na nĩguo Gĩkũyũ atigire auga. Mũgumo ũyũ wagũire kiumia gĩthiru, mũrurumo waguo ũkĩihũria guoya aikari a itũra rĩrĩ, kũrĩa wacokire kwĩatũra na kũhoha o rĩo. Ndũngĩhota gũtara agongoni nĩ aingĩ, tondũ kũrĩ arĩa makunũrĩtwo na arĩa matakunũrĩtwo. Rĩu arĩa ũrona haha-rĩ, nĩ agongoni arĩa makunũrĩtwo. Nĩ kũrĩ agongoni me Naikuru, nĩ kũrĩ agongoni me Mombatha na arĩa angĩ. Nĩ ta kũria kanitha ĩna mabatha maigana. Ũngĩambĩrĩria gũtara mabatha, ngwĩciria no ũtare nginya mwaka ũroka. No ũririe Pope. No rĩu ndĩrenda gũkwĩra andũ acio agongoni mahoyaga Ngai a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ aingĩ. No arĩa akunũre nĩ arĩkũ? Nĩ warona haha 10. Ho, na guoya wa gĩtũmi kĩa mũtĩ ũyũ wa mũgumo kũgwa rĩu nĩ cieheretio na igatherio nĩ athuri agongoni a Gĩkũyũ, makiuga rĩrĩ nĩ igetha rĩa Ngai, rĩrĩa agethete hatarĩ na ũru o wothe, no rĩu wetereirwo kũrutĩrwo igongona nĩ athuri a kĩama, nĩguo mũtĩ ũyũ ũtemangwo na weherio mĩgũnda-inĩ yene. Handũ-inĩ ha Inoro TV, kuma Mũthũre, Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.